Thutha wa mathaa matano ma gĩikaro gĩa kũigithania MCAs a kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Nairobi, njatũkano ya ũtongoria mbunge-inĩ ĩno nĩ ĩroneka ta ĩgũthegea makĩria thutha wa ũtongoria wa kĩama gĩkĩ rungu rwa mwandĩki mũnene Cleophas Malala na mũikarĩri gĩtĩ gavana wa Embu Cecily Mbarire kũremwo kũiguithania mĩena yerĩ ĩrĩa ĩrorania ũtongoria wa arĩa anini na mũhiũria wa mũcarica. Fortunately or unfortunately, the meeting has ended in a stalemate. We were unable to agree on the way forward. Niliandikia speaker barua jana nikamwambia kwamba kulingana na ile court order ambayo ililetwa kwamba wasimamishe mambo yoyote ya kubadilisha uongozi katika county assembly hadi hiyo kesi imeamuliwa kule kotini. Kiumia kĩhĩtũku MCAs 35 nĩmekĩrĩre rore cia kũhagũra MCA wa Waithaka Anthony Kĩrago ta mũtongoria wa arĩa anini ithenya rĩrĩa rĩathukĩirwo MCA wa South B Waithĩra Chege, nakĩo gĩturwa kĩa mũhiũria wa mũcarica wa arĩa anini gĩkĩgathĩkĩrwo MCA wa Kwamũrwo Joyce Muthoni thutha wa MCA wa Umoja One Mark Mugambi kũhagũrwo. We have written to the DCI to request the DCI, because it is the investigative arm of the government, to investigate whether the signatures were forged or not. Do not want to rush into decisions until we feel that we have been able to create that environment where every member feels appreciated and accepted and heard. No na gũtuĩka ũiguano ũyũ ndũnakinyanĩra mĩena yerĩ ĩkiumũrũrũka ciikaro ici, ũtongoria wa kĩama gĩkĩ ugĩte mogarũrũku maya matikũhĩtũkio amu kũrĩ na cira ũrĩ igoti-inĩ ũndũ ũrĩa mwahũ wa Waithĩra Chege ũtaũrĩte ta kĩremithia. Magĩtetia mũtabanĩrie wa mĩhang'o ya ũmũthĩ, mwahũ ũrĩa ũrendekithia ũtongoria ũcenjie rauga igeria rĩao rĩa gũcokera mũtaratara wa irore nĩ ũhĩngirwo ona thengia ya kũhotana o rĩngĩ. Na tukapiga kura, upande wetu ukapata watu 27, upande ule mwingine ukapata watu 26. Hivyo ikabainika kuwa katika bunge la county la Nairobi limegawanyika mara mbili. So at the moment the status quo remain. The current leadership will remain in office until this matter is heard and determined. Mwahũ ũrĩa wahagũrirwo IKEREKAINI rĩa mbere ũcukĩirwo kwaga gũkinyanĩria agenda cia kũgacĩrithia ũheani wa motungata kaunti-inĩ ya Nairobi, no magĩtetera makauga kũrĩ na mahinya marahũthĩka gũthagathagia kaunti ĩno muoroto warĩ kũhagũra Governor Johnson Sakaja. Tuko na uwezo kama viongozi wa chama kuhakikisha tumeleta timu zote mbili pamoja, na tunahakikishia kwamba in the next 2 weeks we are going to have a solution in this. At the moment the county assembly is on recess, but before they resume their sessions we are going to have an amicable solution. Mbunge-ini ya kaunti ya Nairobi kĩama kĩa UDA kina MCAs 52. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.